Kumagara nĩ kwĩyonera na ũrĩa ũtathiaga ugaga no nyina ũrugaga wega, na koguo hĩndĩ ĩrĩa aciari ta aya mahetwo ihinda rĩa gũkorwo magĩũka kwĩyaria, kwĩrutũrũra ona kuona maũndũ mangĩ mageni marĩa marĩ nja ya kwao, nĩ mahotete kuma marĩ ahonu ngoro, na rĩu makiuma gũkũ Mombatha gũcoka kaũntĩ-inĩ ya Kiambu makainũka marĩ andũ atongu to ngoro-inĩ ciao ona mĩĩrĩ yao. Aya nĩo mohete thabarĩ ya gũcoka. A marĩtwa njĩtagwa Bishop Eli Joy Moi, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Ingĩenda kuga nĩ tondũ atumia aya a ndigwa atĩrĩrĩ, nĩ wega tũngĩmanyita guoko ona thirikari ĩmanyite guoko, bill ciao iria ciĩ bunge ituĩke cia kũhĩtũkio na mbeca iria maheagwo rĩ cituĩke cia kuongerwo nĩkĩo cimateithie, tondũ atumia aya amwe matigirwo tũnyũmba tũnini, tũnyũmba twa mabati, tũnyũmba thaa ici ũguo kũraura twĩ hatari-inĩ. Nĩ wega makarorwo nĩkĩo ona nyũmba ciao cithondekwo na makĩrwo nyũmba handũ hega. Njĩra atĩrĩrĩ, hihi mwĩ ta kanitha na gũcokanĩrĩria atumia aya akũrũ, tiga kũmarĩria, harĩ ũndũ ũngĩ mũkoragwo mũkĩmateithia gũkũra? Nĩ tũ experience ta kanitha atumia amwe matigwo nĩ athuri ao, indo ciao nĩ cioirwo na matirĩ macokerio, na mena kĩrĩro kĩingĩ mũno na kĩnene thĩinĩ wa ngoro ciao, na mathiĩ igoti-inĩ rĩ matirahotana na kesi tondũ o matirĩ na mbeca cia kũheana kana mũndũ wa kũmatongoreria kana mũndũ wa kũnyita maũndũ mao wega. Reke tuge ti gũkũ twarutirio oro kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ nĩkuo tũrutĩtwo nĩ bishop witũ kwĩitũrũra. Ũguo gũgĩkinya haha rĩ, reke tuge gũkũ nĩ gũka kũrĩkĩrĩria. Na niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrutĩte mũno gũkũ nĩ bishop witũ nĩ atũrutĩte ũhoro wa ũtana, tondũ we nĩ akoretwo arĩ kĩonereria kĩega gĩa ũtana. Ũguo na ithuĩ tũrĩ atumia a ndigwa tũtigae gũikaraga o ũguo tũrĩ andũ a gũteithio kana andũ mahana gũkĩheo kana kũiguĩrwo tha. Ũguo nĩ atũrutĩte twĩrute kwĩrutagĩra wĩra na moko maitũ ona tũkĩbataraga ũteithio wa mũndũ ũcio ũngĩ. Naitwa Pamela Akiru. Tunawasaidia, pengine wameshindwa kufuga stairs, akiingia chache kwa mlango tunawashikilia mkono, wanakaa wanaketi. Halafu kama wanahitaji maji tunawashughulikia, kama ni chakula tunawaletea penye wameketi wapate kukula. Katika vikao hivi venye kwanza venye wameletwa huku, hawa mama wamefurahi sana na wako very open, wanaongea, wanasema maneno yao, wako kwa kimoja nini nini, mambo mengi tu. Hao mama wamefurahia sana. Kwanza venye kanisa imewashika, wana feel ni kama wameshikiliwa na wazee wao. Yeah. Rĩu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti 001 nginyagia kaunti namba 022, kaunti ya Kiambu, kũrĩa atumia aya na gĩkundi gĩkĩ gĩa atumia a ndigwa oro ũndũ ũmwe na arĩa akũrũ mainũka marĩ na mwĩrĩgĩrĩro wa gũkorwo nĩ megũkorwo macenjetie na mathiĩ marĩ na wathi mwerũ, na kwoguo rĩu rĩtana nĩ harĩ thirikari nĩguo gũkĩhĩtũkia watho wa kũmateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao ona thutha wa gũkorwo matigĩtwo nĩ endwa ao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Mombasa, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.